Thutha wa hathara ĩrĩa arĩmi makoretwo magĩtũngana nayo ũrĩmi-inĩ wa kahũa, kũrĩa kahũa kao gakoretwo gakĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtarakũrĩkana, rĩu arĩmi kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa kĩmerera ũrĩa ũtarahũthĩra ndawa cia kĩrĩu. Tũrĩmaga kahũa tũtekũhũthĩra ndawa iria ndũrũ ta iria citagwo iritumaga kahũa karegwo kana gũkorwo kena grade njũru yatwarwo kũrĩa nĩ athũngũ. So ndokire gũkũ tũkĩanjia kũrĩma kahũa na andũ nĩ monete kahũa kũrĩma organically nĩ kega. Ningĩ arĩmi a ũnyitanĩri na ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno nĩ magwetete kahũa gagũkũrio na njĩra ya kĩmerera gũkorwo gakĩmamathĩra gatagatĩ ga ciringi 150 nginyagia ciringi 200 harĩ o kiro, mũgarũ na kahũa gagũkũrio na ndawa karĩa karamamathĩra mũigana ũtakĩrĩte ciringi 80. Andũ nĩ marĩmaga kahũa matekũmenya kana kahũa nĩ kendaga program ũrĩmi wendaga program ta rĩu gũ control kana kũmenyerera mũrimũ wa CBD kũrĩ mĩeri ĩrĩa ĩkoragwo na mũrimũ ũcio na kũrĩ mĩrimũ ĩno ya leaf rust kũ mĩeri ĩrĩa yũkagĩrĩra. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno, kwa ihinda rĩrĩ makĩria ya mĩrimũ ĩna nĩyo ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra kahũa kao, kwa ihinda rĩrĩ makĩria ya kiro mirioni 10 igĩthũkanga. Ukilima kahũa na njia ya organic, kahũa haitamwagika sana kama venye huu mwaka watu wengi wanalalamika venye kahũa imemwagika na CBD. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria itanyĩte gũkorwo igĩkonyorera na kwĩyenderia kahũa kao ica ikuhĩ kũrĩ mabũrũri ma nanja. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.